Thengio muno kuri muthenya wa keri wa kuoya mawoni megie kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ndi nyumba-ini iria itabanagirio micemanio ya NGCDF mucini wa Nanyuki kaunti ya Laikipia kuria mawoni ma muingi ma kaunti ngima marakorirwo magitabanio muthenya wa ira na muthenya wa umuthi kuri na igereria ukorwo tukioya mawoni ma andu a Laikipia ya irathiro na torio ni urona ni ati muthenya wa umuthi gutire na andu aingi makota makiyumiria kuruta mawoni mao na uria kuri ni ati toria muhuri wa bica ukorwo agituonia ni ati haha mbere hitu haha niho makarani ma bunge makire muthenya wa ira makioya mawoni ma muingi no muthenya wa umuthi matina ikorwo makiroka ho ni amuguti na andu na uria kuri ni ati thini wa horo eno niku andu marakire muthenya wa ira marihurite no muthenya wa umuthi gutiki na andu aingi na uria kuri ni ati muthenya wa umuthi makigite metha ciao haria nugo gukorwo magikuhiriria muingi na korwo no tuthi hau tukiona ni andu aingi na makoretwo magiuka kuruta mawoni mao marauga ati hihi na hihi mukire wandu ukoretwo uhana atia ni tondu uyu ni horo na ni ndereti ikoretwo iri na urugare muingi muno wa giuteti maundu megie kuhagurwo kwa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua no ni ati muthenya wa ira ni turonire andu aingi maiko makinyita baru na aria makiregana nao na uria kuri ni ati ihinda-ini ta riri haha niho makarani mabunge na manyitana na aya MP makire muthenya wa umuthi makioya mawoni ma muingi megie kuhagurwo kwa munini wa mutongoria wa bururi gukonge nyitanira nomwe wa andu aria makirugwo hihi mehuka kuruta mawoni matwire hihi ri niki matano kaira na muthenya wa umuthi mawoni mao mahana atia. Karibu sana thini wa studio Shainoro TV ugitekira utwire maritwa maku na utwire hihi ri urona guikarite atia na mawoni maku ni mariku. Thengio muno Githui wa Wairimu twacokia ngatho muthenya wa umuthi turi guku wabici ya Laikipia East NGCDF office tondu niho hetikiritio ni thirikari tuke turutire mawoni maitu undu wigie kuhagurwo kwa munini wa mutongoria wa bururi. Ithuĩ tutire na maundu maingi turenda tondu kindu kiria tukwenda muno thiini wa Kenya no itu ni thayu koguo tukoria na gitio ona tukiumira kuruta mawoni maya ri ni turute tukimenyaga ati twina bururi at hand. Nie ndoka tu kuga I support kuhagurwo kwa munini wa mutongoria wa bururi. Gitumi ni giki kirima giki kayari hindi kirakunukire na hindi iria twatukuraga uhuru kumutukura ri ndari wa kirima aya angi maranyita baru kuga ahagurwo ri ti akirima riu tugakiuga atiriri wega ni atiriri okorwo ni mundu kari ari amenye ati ni turacokia ngatho ni aria marongereire ni undu wa muthenya wa ira tondu andu aingi marari thoko miru aria mendagia thoko ya umuthi guku Nanyuki thoko ikoragwo ri muthenya wa umuthi Saturday koguo tuga atiri kanya gaka karahinguriwo moke maure marute mawoni mao ri ni kavata muno koguo tutire no ndungi tukuga no nie ndoka gu support mushoni iyo iri kuri abunge na ngacokia ngatho muno kwanja ni tondu wa mutongoria wakwa niwe MP wakwa Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Tutire hindi tungirekia Mwangi ni mokirima guciarirwo gutura gutire kundu Mwangi eguthie eguturwo wa kirima na ithuire ona guthikwo tugithikwo kirima-ini giki. Thengio muno na riu haria harandakaria muno ri kira kiratuma ri uhoro uyu wa shares ri kai bururi watinangirio ri ini amagurire bururi gugitwika ati mundu ena share nie ndie ngihora kura ngiuga ne tugucagura His Excellency William Samoei Ruto ri ndie ritwa ati de ngakorwo de share-ini riu ni ndi ndaiwire kwina shares riu nikio hiukiirwo na ti kwenda. Thengio muno gukuhe mweke uthi na mbere na gukiruta mawoni maku na toguo akiigua ni ati ni munyaka kuri andu aria hihi matanaiko makiruta mawoni muthenya wa ira ni tondu marari mawira-ini matiganite na kuhingurwo kana kuongererwo kwa ihinda ria kuruta mawoni nginya muthenya wa umuthi gukamahe mweke wa gukorwo magiuka kuruta mawoni mao. Ngetwo Githui wa Wairimu ndi guku kaunti-ini ya Laikipia ngigucokia studio tuthi na mbere na tabarira cia mohoro maitu.